Magana ma mashabiki a Radio Inoro FM nio marekinyitie kirafu-ini gia Carnival Simba Saloon mwena wa Nairobi kuria marathite gukungwira tabarira ya ngogoyo iria irehaga nyimbo cia tene cia Gikuyu. Aingĩ mehumbĩte nguo cia tabarĩra ĩno ya ngogoyo ĩrĩa yuka o kiumia kuma thaa thita cia mũthenya nginyagia thaa 10. Mashabiki marakũngũire ũtukũ mũgima kũrĩa marathũngũtha nyĩmbo cia aini ta Peter Kigia wa Esther, Wahome wa Maingĩ na angĩ aingĩ. Ninyendete ngogoyo and nidagia so much fun as in nidakena muno ukoro guko rikagiugwa nigucokia ngatho ndu wa Inoro kundu matwehera show na omuthe nyimbo cito oweko witu muratina nitwa enjoy na Ngai arathime Inoro. Amemerekia matiganite a ceceni ino nao ni marekinyitie niguo gukungwira na gucemania na thikiriria a ceceni ire tongoretie umemereki-ini wa Gikuyu. Tuna maundu maingi muno tumuhaririirie na meguka nituguthie nginya kuria mashinani to Nairobi tu guko no kianjiriria nituguka nginya kuu matura-ini nituguka mebuteti-ini nituguka kuu muragira biashara. Inoro FM ne mucii wotuginotana ni ceceni akuĩ nawe. Na kwa mwena wa Eldoret County ni awasilgisho mashabiki a ceceni ya Radio Citizen ni maragire na kanya ga gukungwira nyimbo cia rumba utuku mugima iria iraharĩrĩirio ni ceceni ino kirafu-ini gia Timber Grill. Ni utuku ũraiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, mashabiki makiona kanya ga kuonana imwe kwa imwe na amemerekia matiganĩte a radio ino o hamwe na kwaranĩria nao. Urugamiriri wa kambuni ya Raw Media Services wiranire ati no guthi na mbere kwarĩrĩria mashabiki mwagoto uyu miena-ini itiganĩte ya bũrũri ĩrĩ ta njĩra ya gucokeria ngatho ni kurugama na ceceni cia kambuni ino. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtwo Kate Muthoni.